Tuigire muvira riu kuria kiravu kia AFC Leopards ni iraikirio ja wa Mbĩtĩka cia gĩkombe kia FKF ni kiravu kia BB Bread na bao 4-3 cia kuhitukira mĩkwanjo ya penalty. Leopards iria iranyitaga itemi rigi-inĩ nene ya bururi KPL irahinyĩrĩirio kuma thutha bao 2-0 na kuiganania maundu undu uria uratumire iravu ici ikinyanie gĩkĩro kia makinya 10 na meri niguo gwetha muhotani goko BB Bread makivuga mĩkwanjo 4 na Ingwe makiingiria 3 na maraikio ja wa Mbĩtĩka ici. Hari maumirira mage timu ya Bandari igathakira ugenini na timu ya Githurai All Stars na bao 3-0 na iragia na tigiti wa ukoro ikiingira gĩkĩro-inĩ kia 32. Kati ya Jimba wanaonyesha umilisi mpira sasa, wanakwenda FC Leopards tafuta Kenya Joe